Gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkuo kũrerĩkana kwĩna ũregani mũnene wa thirikari ya President William Ruto, mũingĩ ũkiuga ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra iria yamerĩire. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Murang'a kũhungura matũra na gũcemania na mũingĩ. Ndĩmũhoya na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra atongoria anyu, mwĩtĩkĩre tũmũrutĩre wĩra. Nĩmuonaga Raila maingĩrire thirikari-inĩ andũ mateithĩke, rekei tũkindĩrie andũ aitũ mateithĩke, nayo mbũkaga na kĩ? Atongoria aya matarĩte mũingĩ bata wa kũnyita thirikari mbaru, gũkũ magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio na iria ingĩ thirikari ĩna mũbango wa gũcikinyanĩria. Kahũa mĩaka ya 2022 na kũthutha mũrareho mbeca cigana na twendi cirenginya twendi mũthenya wa ũmũthĩ na thirikari ya William Samoei Ruto mũrareho mbeca cigana atĩkĩ 120 angĩ 130 na nĩ kũrĩtio nginya 150. Mũndũ ũrĩa ũratũma mbeca cia thitima cingĩre gũkũ, mũndũ ũrĩa ũratũma project cia maĩ gũkũ ciĩkĩke, mũndũ ũrĩa ũratũma barabara nginya ona Mau Road cithiĩ na mbere tondũ moĩ nĩ ciambĩrĩirio na igĩkwama, ũcio nĩwe mũgo areta baba. Nĩ arahĩtia akiuga William Samoei Ruto nĩwe baba wa ciana cia gwake cia Mathioya. Hena mahĩtia. Mwena-inĩ wao mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi mateterithĩtie bata wa mũingĩ gũtaragĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge iria mũndũ aumĩte. Na problem itũ ti atĩ tũtirĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno, no gũgĩkwo census andũ aitũ mataragĩrwo Nairobi. No hoye Ngai ateithie Mugo census yewe ngĩkwo we wĩ gĩtĩ-inĩ na niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ, handũ ha kũrehe andũ matũikĩrie kura ithuĩ tũkarehe andũ mekwo census nĩgetha andũ arĩa maciarĩirwo gũkũ matige gũtarĩrwo Nairobi. Nĩ twanyitana tondũ ũguo mheshimiwa Kĩhũngi auga nĩ very important. Ndũngĩnjitithania na Kangema, mbaca rĩrĩa ndĩmũheaga no kũnyiha. Barabara iria tũmwakagĩra cikomberia nginya gũthiĩ gwa kũgũri Yego na Mũgũrũ na kũrĩa kũngĩ. Indo iria ciothe cigayagĩrwo constituency nĩ kũnyiha. Koguo niĩ na mheshimiwa Kĩhũngi we made a deliberate decision and effort kuhakikisha nĩ twaikara thĩ na APC na president twamwĩra andũ a Mathioya marenda kwĩikaria na andũ a Kangema marenda gwĩkaria. Aya othe marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa Kangema na Mathioya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamacharia, Mathioya, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.